Hidi ya utugata wa urigitani wa maitho tare marehi Dhukuru ine wa wakaniyo mwea kaunti ni ya Kirinyaga Kuria mwigiwe kinyetie kwa mukira utugata uyu Kurigana na mubuge wa mwea mirimaigi Akoretwo akirehe tafarieno kuria ikari Kuona igia omari na dhina wa maitho Na matige hota kwetha utugata wa urigitani kumana garama ya igoro Adwalea Maitho mao marani di kuthondekwo ni maraveo dawa aria marani di kuveo miwani ni maraveo miwani ni ketha makavotaga kuthoma kirikaniro na mwari andu aria marani di surgery ta kuthijo cataracts ni maratumuroresho na makathijo free of charge Maigi augite akoretwo akinyitana na mathibitari matiganite maria makoretwo magiuka gicigo-ini giki kurigita mwingi aria mari na thina makaheo macicio na dawa na aria marabatara guthinjwo magatumwo mbere na makarugamirwo maundu-ini mothe Ni tuthondekete andu mingi gukira ngiri ikumi Ni twaretire andu metagwo Mata Hospital guku sponsored ni andu metagwo Kenya Airports Authority na tukithondeka video twathondekire na tukivinja andu andu amwe tukimathondeka tukima discharge tuonire andu ngirithano ni twacokire tukirete andu metagwo Kenyatta National Hospital mana specialist 52 specialist Mirimu yothe ni yaroriro dagitari hirera gat kuma thibitari ne wa maitho wa lions augite aingi aikari aria monete mari na thina wa maitho uria marabatara gutungatirwo na ihenya saa saba na usiku tupata nafasi ya kuangalia macho na tumeona watu wako na magonjwa tofauti wale wanahitaji glasses pia tuna wapatia aikari ni makineire utugata uyu makiugari amarari na ruo ni rukinyete muthia na nimekuhota gwika maundu mao matari na thina wa maitho yenda kana muno muthenya wa muthi niendo wa kuthonde kwa metho ndanengero miwanu nigetha mbotage kuona wega ndanengero ndawa irange kagira maita mathatu muthenya utikindu turarihio to no gukatuna guthondeka na kuhonda waburi na miwani ni buri kogu mundu othe takinyite agerie ekinye no jire mwesmi wa mere mengi ni thengi muno na thi atumenyereire muno theini wa itura ryake maingi ni eraneire no eguthie na mbere kuheana utugata uyu kuri muingi ndruga tiriri gitanda kire kigoro muno ni gitanda kia thibitari na ndirenda andu makwa makinyie gitandaine kiu kia thibitari kuga tiriri andu mena kire mena ugima mwega wa mwiri Asio ni adu atongu. Hadu ini hakameme TV kuma Mwea kaunti ini ya Kirinyaga. Jitago wini ina wakiarie.